Igitiga geikwaria ciugo njuru Agia ciugo iria ciagĩrĩire Mũgĩage na wega wa Ngai Mũtikaiguithie roho mũtheru ũru Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Na ngwĩraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũĩkaga tiga kũgathĩrĩria Ngai Mũgathagĩria tũkagwa nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mwĩmaka. Na o mũthenya nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Ũmũthĩ nĩ njereirwo nĩ mũtumia arĩa makoragwo magĩtwĩrorera. Toguo mwĩroreri witũ ũtwĩroragĩra kana ũgatũrũmĩrĩra. Na ndũkariganĩrwo mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Rimavest endia a mĩgũnda. Mĩgũnda yao ĩkũrĩa Maridi. Ĩkemwe na 50/100 icio nĩ buroti ĩkemwe marĩndia ciringi ngiri magana matatũ ma 50 ũkamba ũkaruta deposit ya ciringi ngiri mĩrongo ĩtano na ĩkemwe nĩ ũrahandĩrwo matunda ũguo nĩ kuga mĩgũnda ya Rimavest ndũngĩgũra mũgũnda ũtarĩ na matunda na ĩkemwe ĩrakua mĩtĩ mĩrongo ĩtano ya matunda ma mangoes na macio nĩ maembe na o mũtĩ ũragũciarĩra matunda ngiri ĩmwe na itunda thaa ici kana iembe thaa ici rĩrĩ ciringi 15 kana ciringi 20 o mwaka ndũrĩgaga gũthũkũma ngiri ciaku 400 kana 500 thĩinĩ wa buroti cia 50/100 Rimavest marakwendithia ciringi 99 ũkaruta deposit ya 25 na nginya ona buroti icio nĩ ũrahandĩrwo matunda wĩihũrĩrie thaa ici igithia oro rĩu mĩgũnda yao nĩ title deed immediately warĩkia kũmarĩha mbeca ciao no title ũranengerwo na balance ũrarĩha na mĩeri ĩtatũ na ũngĩkorwo ndũkũhota kũrĩha balance na mĩeri ĩtatũ ũrahũra namba ĩyo ĩ hau thĩ na ĩkuo nĩ director mwenyewe ũmũtaarĩrie ũngĩhota kũrĩha atĩa kana hihi no hote kũrĩha ũũ na ũũ na arĩa mabukĩte Ngai aromarathima na Ngai ameke maũndũ mega na mahe broti ingĩ nyingĩ na magũre mĩgũnda mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda mũtumia ũyũ tũcereire atũgeithie kana akũgeithie atwĩre marĩtwa make na kũrĩa aumĩte. Wona arĩkia gũtũgeithia rĩ, tũthiĩ direct to the point. Mũgeni witũ, karibu. Asante. Na gũkũ nĩ stress free. Gũkũ wĩiguo wĩ mũciĩ. Na harĩ ũndũ njĩraga andũ moka haha. Nĩ tũkoragwo rĩngĩ na mathĩna maingĩ mamwe marĩa tũkoragwo tũkĩgerera. No nĩ njĩraga mũndũ oka haha rĩ, ithuĩ tũrongoragia Ngai na mana roho. Mathĩna maku rĩu mathirĩra haha. Wĩtĩkie atĩ maũndũ marĩa mothe tũkwaria haha nĩ tondũ wa Ngai kana nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera. Ma no ũkuona change. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai nĩguo. Rĩu wĩiguo wĩ mũciĩ, ũmageithie, coke nĩ ngũkuonia ũbangĩre tũgwĩka na wanĩrĩre. Nĩ mwega mwĩroreri. Yes. Ha marĩtwa njĩtagwo Recho Wanjĩra kuma Zimmerman. Oh. Umĩte ha Zimmerman? Nĩ nyumĩte Zimmerman gũciarwo ngaciarĩrwo Narok kũndũ gwĩtagwo Kisiriri. Ngaikara kũu ngarerwo ngakinya 97 tũgathama tũgathiĩ Nyahururu nĩ ũndũ wa haro. Ngĩikara ngĩthoma gĩthomo gĩkĩrema. Kĩarema nĩkĩrema iria andũ aingĩ. Kĩarema ngĩamba ngĩkĩiga thĩ ngĩũra mũciĩ. Rĩu ndora mũciĩ nĩguo rĩu ndathire Naikuru kwa my aunt. Naikuru? Naikuru subuki ya kiura gidi kwa mayandi. Na thiku niguo ndonire aya nga ni maramenya ni kura njurite musi. Ngiura ringi. Ndora ringi ngithi kiria kundu gwitagwo kiti. Ari asita. Ngiandi koira wa nyumba. Ngiruta. Ngaruta ngiro ni turathi thubuki ya tũthiĩ ũkageithia andũ anyu na ithuĩ twathiĩ gwitũ nĩho ndathiĩrĩire thubukia ndathiĩ thubukia ngĩgeithia andũ ngĩcoka harĩa ndaiu ndaikarĩte rĩ ndakorirwo nĩ mũndũ ngĩigua ndanyitwo rĩmwe nĩ kũra ndorĩte mũciĩ ngĩigua ndanyitwo rĩmwe
Nani toge to aroforithi. Eh. To aroforithi ngitamurango ngiurio niki ndirarega cukuru. Mhm. Miruka ni ngucoka ngimera I mamu agitwa giuka kingira. Mhm. Kishoka nyahururu. Eh. Udaikaririo the ngiurio ka ni ngwenda cukuru ngiuga ni ndirenda. Mhm. Ngo ndathire wira kiria kwa mahua. Eh. Na ikuru. Eh. Ndiruta wira na ikuru. Mhm. Uda samaniria na mudu tukigea ndugu akijira ni yako iketuikarete harakati ni icio aratama kijira uya te mudu yakoragwe muishi igodoni ai ha dige hota ngira mudu ni ndirakwenda kijiro ko nduranyenda kiria gigia kwa giothe utige ha girega ndarega mwana kia kia baki heruhi tukira giothe gigia No, I never get that to cool. Okay, but I didn't hit the regan at the end of that. I'm not going to take a little. No, I'm going to be a little. You need to go down with it. You know, the other one. Any dad, the other career. Arakati, near it. No, how no, I get it. They are fast, bone, not the menu. Yeah, not the menu. Yeah, we see. Kiora. No kwaria ndu yo ngirio ria. Eh ni ma. No atwiririo kimenya ni muici. Kana ni kwir ni ndu. Ni ni kwiro nderirwo. Mm. Ona riu ni ndauma ngithingia ndiko wira mukawa mwanake nake ni muge agithi muci tondu ndari munini. Mm. Akira ma. Mm. Kwana na ni murito. Riu ndoka ku report. Mm. Niguo mutikanjoere ikinya. Mm. Woni ndaikarire muci ngiona ni ano aroka arenda atirigwa hikie ni no kura ndorire ngithina aroka ngikara na shosho miage taimani eritu ni mwanake riria ngugia mwana gitaima ndigetie wiki akingira ngiuthi nyaururu ngigia mwana wakwa tuikaranga ngiona no arafu atabadu no aranyenda ngiura riu piu kethi guikara na ku na mwana menyo ndungwika riu gwetha mudrume ibu niguo yatigane nani nona ni nderetwo ni muici niguo ndathire ngionana na mudrume jira riu ni yakuhikia thie njuge muci ndathi mucire ndarigirwo ringia nja mami kikira na urimu wakwa kupio na haha bado ni ngita ibu oringi oringi no riu riri ni ria tiria ni ria muhunjia ye ni no ndageaga niguo yatigane nani niguo ndaikarire riu ni ndacoka muci ningi na ihu ria keri ngigia mwana ndagia mwana ngirera gikinya miaka iri na miaka njira riu ni wona ni ugite ciana ti ugathukumire ciana ni ngithi guthukuma ndathiaga Nona kuria tuingatirwo ni undu wa haro tutiare ki kana Kenya hururu ru twathire tukeyo nyumba ni mutumia ku niko tuikaraga tari mucie igwa ndekire ndathire wira Eldoret ngiruta ndaruta ngiheyo rutha rwa Christmas Eldoret ku Eldoret ku atagorangas niguo ndaheiro rutha haro ikiumira iumira ndiahotire gucoka gini gwo dokire riu Nairobi ngiruta wira ngiuka Nairobi ngithukuma miaka iri kwa mundu ngiona gukwa ngandira twaro wega niguo ndaumire ngiuka Zimmerman ngiandiko ni mutumia 2010 nginya thaa ici ndiri o kuu ndiri ndauma niguo ndaikarire ngionana na mundu riguo ndu uria riguo ndehete guku ndirenda kwiitura tondu akoretwo yani angiite riu ni wa gatatu nona riu ni ahenia njira arume othe matihananaga ni ndi mwega na ndagwitikira uguo hana na ciana icio ciaku ni ni ndetikirire mundu 2010 twikara twi ndugu 2015 ni rengi ona I mudrume uyu ni guthakira arathakira ngiamba ngitigana nake niguo okire akihoya muhera tugicokanwo ningi twacokanwo ningi ri tugiikara
2018 re kigeria my first born re akeka class 8 nona 2019 ne giraga form 1 akigira form 1 kaka kagikani ni kar class 8 akijira tiriri riu recho re nona wiru ri urutaga wa nyumba ri wiru ucio ndungihota guguthomithiria ciana riu ndu ndirenda ndirenda utige wiru ucio nguigire wira ni ngitiga wira ndatiga wira ri mudurume ndamwitia mbia cia nyumba ri akanjira thii na kuria rugongo ikwina nyumba ngathi ndona nyumba ri ngamwira nioneka ningi akanjira thii hana ngathi muthenya umwe anjirire atiriri Kurera ni ngoragwa na bata nawe. Ni ku ndakurutire wira ti ati ndakoragwa na bata nawe. Weraga gutura kou ukurire kou. Weraga ni magakuriha mbia ciukuru. Tena nduri wari athina wagiriri uri athina umenye thina niki. Ni ma kigia stress mudu ni aduta wira ndina ciana cukuru. Niguo ndaikarire. Tufia dare na tuore giga wira wa thoko na wira wa chapo. Maira maya nini dire erutera. Hidio kurawa na asthmatic. Ukere nyeni, kithuri mage kahigikana. Kiruara, getiga, rafu dueka, tuniki niko daro wari. Tatono ginya dia hota agozi, dadia denyi tere ide hara. Datura gone hara. Niguo ndarutire wira wira ukirema ni undu wa heho noguo githuri kiahingikanaga riu mbia ciothe ciathiaga ndawa-ini ngithi ngiuria wira wa miako ngiruta wira wa miako ngiona mbia ciakiria riu nikio ureka miako-ini twathambagia mahiga mahiga maya magwakaga kumutha na brush nie ngiruta wira ngiona ciana ciakwa kana gakwa karia kanini gekiria kareka iti uyu ngi ningi tamtu ni ndaremwo kuriha ngucoka kuri uria wanyandikite ngimuhurira thimu ngimwira kijira iko atiriri ucoke wira ngicoka wira ngiruta 2019 kwari mweri wa 10 na umwe ngiruta mweri wa 10 na umwe na December ngiona mbia cia gucokia first born athomaga bodi ngiona cia kumucokia cukuru gaka kanini ngigaingiria form 1 niguo twaikarire mwanake ri akiona ngai kirimu gikianga niki ningi nikienderea yani aturaga niticiagira numaga kinjiraga we ugakwa I muthini na gutire hindi ukahika riu niona ninge nitatherema na turaga njiraga kwa ndi muthini akianjiri kunianda mane riu arenda tucokano ngimwina ni kuringana na maria wananjikanie tutiracokano na anjirire nitukuona mundu niokire gwakwa ciana ciakwa ndio ciikaraga gicagi agiuka gwakwa gwi Saturday ni ndiamwarĩirie agĩũka kwĩ Sunday oka kwĩ Sunday rĩ ngĩnjĩra ta thiĩ ũndehere soda ngĩthiĩ ngĩmũrehera soda ngĩigĩrĩra hau ngiuma nja ngĩkora njĩkĩrĩire akĩnjĩra nyua niĩ ngĩnyua kumbe nĩ ndawa njĩkĩrĩire niĩ ndanyuire ngĩrigwo ngĩaga hinya mũndũrũme agĩkoma nani rĩu nĩwona nĩ akoma nani harĩa ndeiguĩrĩire yani kiundu kiu na gitikarire ndagika ithano kiundu kiu ni giathirite gicoka form ndamuria ni kianjiku uguo ri anjirire we gasi ugakuo I muthini no ugakuo tari wahika we ngithi gwa cibu ngimuripoti eto ni cibu ri ndathire niguo ahurire thimu akinuma akinuma ngĩtwarĩra cibũ mecĩnji icio yanumire ngĩrwo nĩ cibũ rĩu rĩ kũkinyania na hau ũgoka rũciũ tondũ nĩ etwarega rĩ ũke ngune mũthigari anyitwo niĩ rĩ ngĩthi ndathi rĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ ũgathiaga ũkamũcunguza kũrĩa rĩ nĩguo tũke
Ndiari no hoti tondu wabere anitishagira we na bia gutire kundu ingimutwara na una ndamutwara nini ni aguthia ndige kou ena bia bia siaki ena bia aguthia hakane ya ndige kou niguo ndaikarire kiona haha mundu uyu aturite andutite ndiri ni rita ria gatatu kunduta wira Ndaga gucoka wira hindi iyo ndari njoke wira kwi mweri igiri ngiona handu ha kuruci wira ri reke nyambe ndigane na macira ni ngitigana na cira ngicoka wira ningi ngiikara ningi 2021 riu ningi ni anja ningi kunianda okaga yani ni kunire ni njugaga ni kunire wambere mundu uyu tutikoragwo tuiguithanirie Oka kanyita kia hinya agioka akigora nyumba agora nyumba ri agikoma na nini ingi na ndamwira njiraga ati ona ungigeria uge mbu no na broti no ikaraga iyo yothe ni jeshi yako ngihetie uge mbu handu mahure we niwe mangihura riu ndihota nginya kuga mbu niguo ndeikarire mweri ni wathira hai ngiigua ndire sawa Iwa dire sawa ngeiwa ndina ihu ngithi thibitari ngiro ni madina ihu ngikara ndikara yakinya 2 months muthenya umwe ndaukirire ta kawaida ngiigua ruo ngiuga ai ngithi kioro ndathi kioro gutire kindu kirauma niguo ndaiguire riu ruo ni ta rwa kugia mwana niguo ndoire maguru ngithi thibitari maruru Tare maruru imbanjirire hindi iyo nyimbite ungirirwo ni mwana ndiragia tayari hau maguru ngithi maruru makinjira haha haha ni ugwati na warara uguo menye no gukuhugukua thina ni kii hindi iyo ni ndayari ya mukia na ndiramenya niguo ndathire kiria kiambu ngithi rumu ino ya emergency ngicugurikirwo ngitwara odi ngicoka ngitwara ngugituika riu no ndutirwo riu thambio nona ritingika ati ndahurire mundurume ni amenyete ndina ihu ndamuhurira ri ngimwira ni wona uria wekire na riu nginya ndiri na mbia cia kuriha thibitari akinjira mbiru yothe ya thibitari na ni ndirarugamirira nawe ndukagerie wire ukana u uria guthiite nie ri rucine riu ndaumite kwene kuria nyandikitwo wira wa nyumba no nginya ingierire mwene akinjuria ni wirite fulani ngimwira I umwirire niki akinegenia akinegenia niguo riu ndekire ati muthenya wa kuma thibitari ndamuhurira thimu ri akiaga kunjoera mbia iria ndeigiire cia kuriha nyumba ngiura thimu ngitumirwo ngiriha thibitari ngiuma ndauma mwanake anumire gutire kiugo atanjitaga akinjitaga ndi murageni gutura njuragaga ciana cia arume nginya ri akinuma undu ucio ukindura wandura ndacoka ndaimajini he time brother akwa okire gwakwa ndamukaribica ri anjirire ati ndendaga kumuragithia ndatukanira handetwo murageni njuragaga ciana onake ningi ni anjigirira brother wakwa okire gwakwa e murwaru ahurire thimu akinjuria weko ngimwira ndi wira akinjira uka ngioya rutha wira-ini ngiinuka ngimukora ni ma ni murwaru akinjira ndari na mbia ngimuhe mbia agithi thibitari athi thibitari ri ngimuria ni kwerwo I murwaru ari na banga cahite kuma haha nginya haha nie ri mwanake ri agithondekwo ni ni nginya ndamurugamagirira kira kitu mwanake ngiona nie aka ndarathi agiikara agiikara niguo mwanake ahonire ngimuria handu ha gwikara nyumba riki itangi ngwethere wira kuria ndarutaga wa miako ngimwethera wira wa miako akiruta akirota mwanake akigia mbia niguo ethire muhiki akimuhikiria nyumba yakwa na ndimenye
niye nyumba yakwa thiaga every Sunday kana mwisho wa mweri ngathi thiaga maita matatu heagoro tha ziko ithatu nyo muvi omo nginya thaisi day off niye nguo muthenyo mwerire gitonga yakwa hero tha hari undu ndirenda guchunguza tondu ndanjirie kurora urire wakwa urire wakwa he mundu komaga ndoria don't brought makatheka umwenu wa wete kire kujira kijira oeke he mwiki uraraga goko gwaku na umaga thinacara cia rucini niye nguo ndekire upereresi githi gwe Saturday tathi gwe Saturday ringi githi 6 kikara kwa neibatha imwe ya kinya ngithi kwe neibari guri atukuhanireirie kugikinya tha inya ciutuko ngithi ngigutha gutha murango gwako hado brother akwa jire nyingire ajirire woka gweka ate andu ngiuga ugiuka ani gwako akeni sukuma ani sukumare nani ngiuka riu ndimucukumete na ni gwaku na ni guikara wako ngimwira nie ndire na bata nawe ndi na bata no yu komete gitiini anjire ni weu niguo anguthire brother yakwa akinguthana na ni ngiguthana muhiki riu gigituika riu ni gicanjama riu niguo muhiki ndamuthomeire ngimwira tondu brother yakwa henanagia kuu ni gwake muhiki nake ri akera andu uria kugira ciana ciake moke maikarage kuu kwa muthuriwe niguo kiria mwiritu riu ndamwirire no noguo ahana uguo arugamite okiri uguo ona mifuto ni ni ndamurutagire ya kwiria minini ni wekiraga kamwire rugamirire guku tigwake akinjira ni sorry nia henagia niguo ni wake brother yakwa niye akinuma akinuma anumaga ciugo ona utangihota kugweta akinuma akinuma gugikia wake niguo okirire akiruga cai akiruga matumbi akinjukiria akinjuria Mumaraya ndakwiru ugerie waririe mwiritu ucio wamwariria ni ukunjitikia nyinyuri no mukuru we ni namba nyinyuri no mukuru ni we neni we ni we mukuru na kuraihu fio na rakura mitugo tondu we ni namba 7 gwitu turi anana na ni ndi wa gatatu akinuma kageta mwana wanyu ni ona mukuru Mumaraya na ciugo nyingi njuru njuru niguo umire umire hindi iyo kwari hindi ya kafiu ndangiathire muci ndangiathire ku no Nairobi kwari sade mandire ngihurirwo ni thimu ni mwiritu kuhoya msamaha mwiritu akihoya msamaha na akinjira njohere brother yakwa tondu ndari na gwa guthire ndimuhe gwa guika kamwire bange niguo ndamwirire ni ca brother yakwa magiuka makihoya msamaha na akinjira muhiki ni mutumia niye ri ngiuga atiriri brother yakwa nona ndari na gwa guthi angigeria agererwo ngerwo guku ri kungituika nini ngimwira ni ca ngimera atiriri thaa ici twi January ndamuhe nginya mweri wetandatu mukorwo mwibangite mume nyumba yakwa mukorwo mumite nyumba yakwa akinjira ni sawa niguo mwanake gwakinyire mweri wetandatu ndareringithia guthii riguo onire wega ingate muhiki niguo tuikarire ngiona ai ni anje ningi kurehe angi umwe ngimunyita ngimwira niĩ gwakwa ndugacoke guka mwanake ririguire ningi uguo akinuma wamwĩra gacoke kurehe ahiki angi anjirie gukuruma anjirie kunuma muhiki nake ri akianjia kunuma niĩ ndoire kĩrĩa message icio anumĩte nacio rĩ ndacioire rĩu ngĩtwara kacarani nĩguo etirwo akiuga ndakwamba gũthi akĩrwo nĩ mũthigari atĩrĩrĩ we tu ũgũtũruta wĩra nĩ ũroka kana ndũroka nĩguo athire athire nĩ eririo nĩkĩĩ aranuma akĩamba akĩticĩra mũthigari akĩmwarĩria ũru mũthigari njiguaga he karumu angathire akĩmũhingĩra akĩmwĩra wahota kwaria wega rĩ nĩ tũgũkũhingũrĩra nĩguo mũthigari athire rĩu akĩmũhingũrĩra harĩ ũrĩa rĩu maririe tondũ niĩ ndaugire ndikwenda ohwo kana ekwo atĩa ndĩrenda tu mũmũkanie kũnumaga tu mwanake nĩ akanirio akanio rĩ rĩu nĩ umire auma akĩhũra thimũ gĩcagi
akiuga ndirenda kumuragithia arata akwa aria ndakoragwo nao akimera ngwenda kumuragithia ngenje kuhurirwo thimu ati turaigwa urenda kuragithia uri ungi ngimera sa nyego tire mundu ndirenda kuragithia niko ndathire muciye mwana wakwa riu nie ngato cukuru ngithi muciye ndathi muciye ngitwara mwana cukuru ngithi ngirara muciye ngikaga shopping ngithi muciye ndathi muciye sister wa mbere agiuka rucini tene ni ndiari na uru na nie ndioi ni ndaigireirwo ni ndenda kuraganithia na nie ndiari na reciria ta riu the innocent agiuka akiuria mami nituraraheirwo mucere wa Nairobi mamenyerete ngamayekagira shopping inene nakirwo na turaruga niguo tuikarite ningi akihurirwo ni ungi akirwo gitonga kia Nairobi ati ndiraigwa gikuu niki turaheira mucere wa Nairobi ehe guku ndirona cumbi tu tondu ndindo ni ciarutitwo na cikaigwo cumbi noguo watigitwo hau andu anyu nio maracokanirio uguo mwarĩ wanyu kwa sister ciakwa niguo mekire atĩ niĩ rĩngĩrwo atĩrĩrĩ wĩrĩga gũkũ tene thiugaithie cia ciana cia sister ciaku niĩ nĩ ndathire itoĩ harĩ ũndũ ũbangĩirwo rĩ ona nĩ ndaigĩrĩirwo nĩ ndendaga kũragani rĩu nĩ ndabangĩirwo kanjama ngĩthi ngĩkaribico wega ngĩgeithia ciana ngĩtua kuma rĩ ngĩrwo kũgũrĩra ciana mĩgate ngĩgũra mĩgate ĩno ya 70 ĩndĩ ĩyo yumaga 70 ciana cikĩgaĩrwo cigĩtwo ciana cia broti cikĩgaĩrwo ngĩrwo rĩu rĩ gũrũ ũngĩ rĩu nĩ sista yakwa na mũratawe ngĩgũra niĩ ndiendete haro ngĩgũra ndagũra rĩ ngĩtua kuma ndioĩ mena ũru na ndioĩ kana nĩ ndaigĩrĩirwo ngĩtua kuma rĩ sista yakwa anyitire ũũ na nĩwe mũnini kũngĩra rĩu arenda tũrwe ngĩnjĩraga wĩtuaga atĩa gũkũ ndũraigua ũrendaga kũragithia Eriki watũtuire ya ndakwĩrwo ũũ tũtũraga tũkũihũragĩria mbacarĩ na rĩu mbacarĩ ĩyo ndĩrenda ũmĩigĩrĩre haha atĩ rĩu mbia iria ndĩraheirwo mbacarĩ ya cukuru rĩ ndĩmanengere kashi sista yakwa akĩng'eng'anani tũrũe niĩ ndiendire haro akĩnyugutania na niĩ rĩu ngĩona chansi ya kuma kĩndũ aregire nakĩo nĩ gĩcuka gĩkĩ gĩa kwĩrigicĩria hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru nona gĩthũri gũtraveri mũndũ wacima ndendaga gũtukana na andũ kĩrĩa mĩrukĩ nona rĩu ndakinyire ndĩ mũrwaru gacuka kau akĩndunya nĩguo ndaumire ngĩhota kũhũrĩra mami thimũ ngĩra mami ũrĩa gwathi na ũrĩa rĩu akwendaga tũrũe no niĩ ndinenda kũrũa na ũrĩa anuma nĩetirwo mũciĩ akĩarĩrio arĩrio akiuga nawe ndaugwo gũkũ ndakanakinye na rĩrĩa agakinya ngauma gwakwa njũke nyambe hama gũkũ ndĩmũnyarire nĩguo athomeirwo agĩthomerwo akĩhũrĩra thimũ ndioire rĩu nĩ sista akwa nĩ athomerwo nĩ mami akĩnyandĩkĩra message akĩnuma akĩnjĩtaga mũragani ũgakua ta wa ngarĩ wĩaga na mbia cia ũmĩithi ũrera citigathira ngĩrumwo ngĩrwo gĩtumia kĩnene ũraumire Nairobi ũronire kĩndũ ngĩrehera mami nĩ cumbĩ wa kiro igĩrĩ kĩrumwo ngĩrumwo niĩ ndiaririe sista yakwa anumire wikichi anumaga ngĩona wega ngĩhũrĩra mũthuri wake ngĩmwĩra ndamwĩra rĩ nĩguo kĩrĩa mũthuri wake anjĩrire atĩrĩrĩ na ndeto icio wahe rĩ tondũ nĩ ndamũheire kira kitu nginya ũrĩa ndendaga kũhũrwo na ũrĩa ndaigĩrĩirwo akĩnjĩra na ndeto icio wekirwo na ndũnjĩre ngĩmwĩra niĩ rĩ ndĩrendaga cithirĩre hau niĩ nĩguo twaikarire ngĩmenyaga ndeĩraga no kwega nĩguo rĩu gwatuĩkire nginya ciana ciakwa citigũikara mũciĩ mũragani cikĩingatwo mũciĩ kwa mamu wanyu mũciĩ kwa mamu wanyu cikĩingatwo mamu wanyu kũu nĩo macogerire makiuga okorwo ciana ciakwa cigũikara kũu na ciao makuma kwao moke kũu rĩu mami nĩ acogerwo ndĩ mũragani
Tumbia rĩu nĩ ciathira. Mami augire ciana ciakwa citigũikara kũu. Ciana ciakwa ngĩreherwo Nairobi. Rĩu ndingĩahotire ngarama ya Nairobi nona nĩ nditũ. Ndingĩahotire gũthomithia mwana bondi, ngĩmũruta bondi, ngĩmũrehe gũkũ. Gaka kanini rĩ nĩ karegete cukuru nginya ge gĩcagi. Ndakorire sababu atĩ tũtindaga tũkĩrumwo. Atĩ nĩ ma wendaga kũragithia mama. Kimera sha makinjira no egwatwikire riria akaga akwe hatare muri munu okanyitwo utucio kidura hudika goni kidekire akone bundu meto ani tishia igera na kujuraga daga gucoka no nake ni akujuraga muthuri uyu waku riu ti muthuri mudrume akone ihurire ajikirire ati ni kuruta ndirarutire ndimuraga ni nduraga ndutaga mahumarume prese akona ke kujigirira ati ndenda kumuragithia na ni ndire ndeciri undu toci afanye ni akuire afundo majigagira mugaga ati ngoragwo ndi Mumaraya ni ndutaga wira wa nyumba kuma kuma jukezi maman ndi kwa mutumia uyu ni mwaka wa 13 rutha hego iza rutha ngaheo mwisho wa mweri ngaheo thiku ithatu na sande ni ndutaga wira wa Mumaraya okorwo ni sande iyo ni nginya ndithiaga handu ndumaga kũu wĩra-inĩ ngathiĩ gwakwa ngakoma nginya thinacara ngacoka wĩra haha ndigagwo mayugaga atĩ ndutaga wĩra wa Mumaraya na niĩ ndirutaga wĩra wa Mumaraya na nĩ wanyinyi nĩ wanini mamu wanyu nĩ aceraga gwaku ona ndarĩ acera ũndũ ũyũ ũikaraga kũu ndarĩ ũndũ ũyũ nĩwona tũharĩ nĩũrata na mami mami anyendete piũ no rĩrĩa ndaigĩrĩirwo ndendaga kũragithia brother yaku ũthũgĩtuma mami ona ndangĩendire mwana wa kwarĩria ũũru no rĩu maumagaririo ngĩũka ti mũkũrũ nakinyĩte mĩaka 70 naga 60 hau no mũnini rĩu ũgĩtũmi kĩa ũke niĩ ngũka kwĩitũrũra haha njĩragwo ndĩ Mumaraya na ndendaga kũragithia brother yakwa brother yakwa nĩ mũrũri biũ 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 rĩu njugaga atĩrĩ angĩgeria agerwo ngerwo rĩ niĩ nĩ ningĩ ikĩo thĩiniĩ rĩu ngũka kuga andũ maikaya makĩmea niĩ wa mbere ndirutaga wĩra wa Mumaraya na ndirĩ ndabanga kũragithia ũka naho na rĩu rĩ ũhoro ũyũ rĩ ũraria haha rĩ nĩ mũrũgamo waku waigua ti mũrũgamo wa mĩtambo we woka kwĩitũrũra nĩgetha mamenye ma yaku niĩ tondũ ndirĩ ndona mũndũ wa kwĩra nona ndatenganirio rĩmwe na ciana ciakwa cikĩingatwo ngoragwo nacio zima rĩu thiaga gũciona every Sunday kana mũico wa mweri thikũ ithatũ me nyũmba rĩu me nyũmba maikaga me wiki no rĩu nĩ anene ta ici nĩ anene first born from three nĩ anene nĩ mwanake na mũirĩtu nĩ anake erĩ nĩ ega nĩ magwathĩkagĩra biũ matigũkararagia na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wariganĩrwo hatirĩ ũngĩ no ũcio rĩu rĩ ũthikĩrĩrie mwona ngai ũrĩa watũmire ciana iria mwaciaranĩirwo nacio nĩ manyina mao na ciarwo nĩ mamu wanyu cikue we ũkorwo muoyo nĩwe ngai ũrĩa ũgũtongoragia thaa ici wathikĩrĩria na harĩ ũndũ ngũkwĩra gakeri ibuku ngwendaga gũkũrorera na ndĩrarigaga nĩ ibuku rĩrĩkũ gwĩtwo Mumaraya rĩ kau nĩ kaũndũ kanini mũno
Ano na ni handura ga ndamenya wero uri andutaga. Atire na thina, githi ndwahe rugano rwaku. Riu thi tikwaria turaria. Ni ndingi ukaha gukwira ati uriraga o muthenya. Riu ndirenda gukumiriria. Uri andu mumanagiriria. Wi tu mumaraya ti uhoro. Eh. Wi githi ndu ri mumaraya. Ni ma. No ngore watega. Ah, ono ndire. Wo uri wendia kimwiri. Ndire. Ndwase kurira. Wendu mumaraya. Ndo wathi kamu maraya. Wathi kireria. Ndo ngore wa fanga kuragithia muru wanyu kwa. Ndire da fanga. Na ngore yaku ni mwira. Ndwase kurira. Ndo gacoke kumakio ni undu tocio. Wathi kireria. Githi mati yaku ingatire ciana uikare nacio. Eh. Ni mekire wega muno na mati amenyire. Tondu ciana ikoragwo mokoini mega ma nyina. Eh. Ciana itikoragwo mokoini mega ma ithe kana ma cuwe. Kana mama we. Ciana ikoragwo mokoini mega ma nyina. Muthuri ucio waku ucio ukaga gwikirira thonda ndawa nigetha akuripu. Ucio turaga guthirite naga ati ugutura ururaga ati ndukahika. No thikiriria. Ti thoguo, ti cuguo, ti maituguo, ti ngai onake aciarirwo ta uria waciarirwo. Nothikiriria ndacoke gukwe stress. Nothikiriria we maundu macio urariirio nimo matiagirwo gukorwo magikuriria tondu ni kuri mutumia thaa ici aciarite irimu ta ithatu hau mucii kuri ungi urokaga thibitari o muthenya ena ciana cia komirie thibitari kana ena mwana wakomirie thibitari kuri mundu uciarite e wa mumwe ona ndari na muru wa nyina wa kumuruma kana mwana wa nyina wa kumuruma nothikiriria na uthikiririe wega muno na ni wikire wega muno ni guka nona we ngai niwe gukurathima angikorwo urutite wira wa nyumba miaka 10 na igana ndutite kwa mundu umwe 13 na kungire ugwo ni miaka 15 wira wa nyumba macoka maugarura mautue ni umaraya ngai niwe gukuriha wathikiriria angorwo ni mwari wanyu kocio munini ukurumaga ye na muru wanyu kocio munini akurumaga no magoka gukwira ni sorry na magiuka matigakorwo makiona no tigane nao na ndugacoke kurira ati tondu magwitaga mumaraya wachana nao kabisa nyita shughuli ciaku magiuka kugwetha na uthikiririe magiuka kugwetha gutiri mundu ukamera ukirai muthimu gethera keri suronga suwe niwe mukuru wao no menye mwana uria mukuru wa muiritu ucio ni nyina wa muciu cio nake mwanake uria mukuru wa mwana uria mukuru wa mwanake ni ithe wa muciu uriku riu marumaga nyina na matimenyaga wathikiriria mwanake unake watura guthirite naga tigukuhikia kuhikitie ni akuraciirie ni akugurite ni akugurite ndakugurite uthiu hoe kirira makinya maria wagirwo ni gukinya ni mariku tondu mundu agi ni gukwagithia thayo tigukuhikia kuhikitie ari ukaga gwikirira ndawa soda yangi gwikirira thumu riu hau niho ndiga oka gwaku akwira ni akugambu ati kuria thi ni jesi yake ikuo ri uga uga riu riu miuge riu miuge riu uka miuga no uragwa ati tondu ni jesi ikuria thi ukue munene wakua ati tondu ni jesi ikuu thi ni uka miuga riu riu uka miuga tuone ajeria konekana handu hau ndungiuga ati wihingagira nyumba ati mundu okaga gikuria wothe akenda arenda ati agakura ugambu we ni woguka kuhurwo ndukahurwo ni mundu riu uka miugambu angorwo ni uramenya mutiri undu mukona mundu ucio na angorwo ni uramenya ngoro yaku ndikoragwo he mundu ucio gutiri mundu ona mutumia wakwa itakiagirwo ni kumuribu giko kiu kioriri ndiagirwo ni kumuribu ucio ni wendo na njagirwo ni kwagarara na akioriri hindi iria ngoro yake i njega na ni ngoro yakwa ikorwo ni njega giko kiu tigigika tugakorwo ni twendanite no nie ndingimana kuria ndauma ngoka ngikirira mutumia wakwa kindu thondaini ati nigetha ni muripu riu ucenjie utuike gentleman utuike rakeri urugame na murugamo waku mundu ucio karingi umwiregeria hanini riu ndunjui riu ndiri ungi nwathikiriria riu maica ni makwa nwathikiriria uri komaga nani ndenda angorwo ni ngwendete na ngorwo wi muthuri wakwa
Nagro ni muthuri waku akuhikia officially. Nagro ti muthuri waku, nagro ni muthuri waku threatening sicio araguthiteni. Mm. Nathikiriria. Eh. Hinde ingi. Sigo koroci thina. Mm. Agro no menya mundu ucio gutira handu mukarikia nake. Waji kuya makinya tene. Mm. Eh miuge buiyo. Riu miuge. Ugutorogwo ginya ri. Togithamire 44. Hama. Eh umehere yothe. Ginya muru wanyu kwacio. No menya muru wanyu kwa mutika umano. Muru wanyu kwa mutika umano. Mhm. Wathikiriria. Riu ni ndakwirira ha mitaboini. Ndugacoke kurira. Hau hatiri undu uratuma wagi nugu korogi tumokirira. Mhm. Eh. Tukurira ni ciana kurwara turire ni aciari gukua turire na turire ni tuma uduta tu ciana cianyu citikana tumiorire wachana nao kabisa riu wire ngai akurathime na ni agukurathima rakeri ngai agucenjeria muturire waku na ngai akuhe muthurire wi waku ungiona muthuri ungi no uhike ya ginyete dioi tidoi ti hari okinyete riu ngai akange kuhe muthuri ungi mwira hari anginyete ngai dioi Kono si yetu ete mwega. Mm. Uriwe waku niwe ni uriko. Ndiwe. Ya giuka. Angiuka na. Ai. Sa. Muda uga gasa. Waigua. Muda uga atirire. Ni muturira wakwa wi mokoine ma ngai. Uri ngai afangire mawega makwa mothe ri. Ni ni modetia. Uhoko ni muci. Uhoko ni muturira wakwa. Uguni ni guingienda. Na mauru mothe maria shaitani angikorwo afangiire muturire wakwa ri ingienda ngai oke anjehererie umenye muciĩ niguo mundu na ciana nicio mundu na we na munyaka muno ngai niakuhete ciana igĩrĩ cia ihĩĩ no undu riu niĩ ingienda na uthikĩrĩrie wega muno ndugacoke kurĩra atĩ tondũ mwarĩ wa nyũkwa na mũrũ wa nyũkwa na andũ anyu nĩmaragwĩta mumaraya kau nĩ kaũndũ kanini muno ĩkorwo we mũkũrinu Ithu tutawa ireba cia riwa ireba cia umaraya cia fagi cia joi Nathikiriria makaunika undu kanini na riwe wina munyaka muno tondu are ni amwaro wanyu kona amwaro wanyu kore anya are anyi we iraga ngai ngai marathime na nie tikorogo na uru nao Nathikiriria no ndugacoke kurira ati tondu ni maragwita mumaraya ngora yaku ni muira nduri mumaraya no ni magagucaria ndirakura through experience We mwana ule mwini ndonge tolori maga ule ya mokuru wezi la yate wea ni yoga hafauru. Nwa igua, kumo mwuzi. Ndoga shoke kulira. Kwa doa hiyane nabaya kuya adhimu haa. Ndoga wa mwudu ugeda kukuhulira adhimu. Mwudu uge korona okuwa wa matire iguwa na siyana siyanyina omwe. Mishine yale hile dhina rakeri toko wanyu. Kuleo gyoraru waka midi ya laru manyina. Na keo gyarahu ulire njina. Ndi droa nile nige ugerora gire njina na nagoku. Ndi uwe gide droa tisiyana siyanyi. Ugeroraga nyina riu we ni hoe ngai akurathimire ciana ciako na akurathime we tigana nacio acio na gutire handu marokira ni uhoro wao o mundu ni ikare na maisha make gwendo hena namba yaku ya thimu haha ni undu wa mundu angienda mwanirie muno makiria mundu ungikorwo akigerera mathina ta maria uragerera andu ni maranagiria o mundu na mundu uri ungi wathikiriria ni kuri mundu ungigwikira hinya na njira o yothe ni kuri mundu ungigwitira wira ungikuma ucio nigetha uthikira kiu kingi Nabaya kuni 07? Nabaya kuni 011? 011? 52? 52? 97? 97? 53-9? 53-9? Mm. 011? 52? 52? 97? 97? 53? 53? 9? 9? Yeah. Iyo ni nabaya rakeri. Kutini mwishu utari challenges. Eh. Na drako lide hedege. Ona yogi kurawe nodo, ugi tu mauketu ikari hahadhi tuwara nilioka. Mishi ni yale hile dhina, ni uzo ukili ya doitu. Akeli ya laru mwani ya mwara wanyina, hali ya nyini na mwara wanyina. Eee. Wena ya mwara wanyina na keli, hila keli yote yoki la gigi yake. Agro nume mkuru waku. Na tibara, we mwara wanyina na keli. Hila keli yote yoki la gigi yake. Nyina wala keli maadhe maitu, wewe mami. La keli waku timu maraya, deeda gia. La keli dali ya dhuguda kuragithia mwara wanyina, asha. Ni nyumo mukuwete na ajirele tagire ile. Na nonye de weta maito, todo idhani yake huru kile, na nwe mudhuri waku. Nonye de omete, mwalililie, ando ni maria nagira, ando wanyino omwe. Wadhi kerelia mwalililie, ukemele, na keli tuwe dali afaga kuragithia mwara wanyina, na ulea meko hera keli giteo etorea, mwana waorea mukuru. Woko ni metabu ini andikio kei igaga.
na mitambo ya nikio kiga mutikariganirwo ni turugamirirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya Rimavest. Rimavest ni kambuni irendia migunda kuria Maridi na ikemwe ya kambuni ya Rimavest marakwendia shilingi 350 ukaruta deposit ya shilingi 50 na brought kana 50 by 100 marakwendia shilingi 99 deposit ukaruta shilingi 25 na ndukariganirwo title deed CTR na balance yoro hana meri 3 na ungikorwo no remo ni kuriha balance yoro meri 3 urana mbeyo yi hauthi na iroyo ni director mwenyewe na ndirakwiririo migunda ya Rimavest yothe ni mihande matunda mangoes matunda mamaende mamaende mugunda ikemwe irakuwa matunda 50 na o muti wa maembe uciarite wega mwisho wa mwaka uragucerera matunda giri imwe ika mathafu makuwe matunda macio giri imwe ri miti 50 ri megukorwo me matunda maigana na o itunda ri ona ndurendia shilingi 10 ugu ni kuonania atiriri we wagura mugunda mugunda ucio we waku ri no thukume shilingi 400 kana 300 kana 500 o mwisho wa mwaka wihuririe mugunda waku tha ici ikemwe wenda hura na mbeo ya thimu wenda broti hura na mbeo ya thimu na aria tha ici mabukite ngai aromurathima na ngai aromwika maundu mega kambuni ya Rimavest ni migunda mitheru migunda itari na giko na warikia kuriha mbeca ciaku uraheo title deed yaku riu ri ungira atia mwiroreri wa mitambo ino itu ukiumagara tondu ni woka niwe itu rurari ungira andu atia aria maragira andu ao aria kurugitio ni ngimera mahe andu ao gitio na ndimere thina ndutuuraga muthenya umwe ni ngacoka haria ndari Yes. Ngai akurathime muno ucio nira keri hurira ira keri thimu ra keri nayo ni atumia aria horeri matari maundu maingi na ndagukania ringi ndugacoke kurira riu riraga ni gukena riraga ni undu uri gukorwo wetereire kirathimu kumeno ni ciana cianyu iria nyinyi gutiri undu kugite ni mari gucaria nwathikiriria na muthuri ucio uraguthiriteniri kwambaniria na ndagika ino riu onawe utuike mundu mugi iria ngai ndarakurerera ihi hau ni cikuneneha ukorwo na security yaku tondu ngai ni amenyagirira mundu na ni agitagira muoyo wa mundu ngai aro murathima muno na mbaitu ya mitambo ya nikio kiga ni 0723023684 asante hamari to makwa jitagwo Daniel Kambori guko ni mitambo ni ya nikio kiga na njukite haha ni undu wa nikio kiga family ndamwirire dona kaundu kega ni ndiukaga ngamwira mitambo ya nikio kiga ngai ni akite maundu mega to ni tuonete andu agutunyitirira na aria makore to magiturugamirira kwa ihinda ini riri na wado ucio nia ni kambuni itagwo Rimavest. Rimavest ni kambuni ya kwendia migunda na migunda ino ikuria Marindi. Migunda ya Rimavest marendia mugunda ikemwe na 50 by 100 mugunda ikemwe magakwendia shilingi 300,350 ukaruta deposit ya shilingi 50,000 balance ukariha na mieri 3 50 by 100 marakwendia shilingi 99,000 deposit ukaruta shilingi 25,000 balance ukariha na mieri 3 na in case no ukorwo hihi balance no uremwo kumiriha na mieri 3 ri no wiyarie urahura na mbeo I hau thi ya Rimavest na ukwirwo ni director mwenyewe undu wa magegania muno na niguo tumite onanie ndigire na mugunda through kambuni ya Rimavest kuu Maridi ni ati migunda ya Rimavest nduramigura tiri mutheri urenderio mugunda wihuire matunda ma mangoes mangoes ni maembe mugunda ikemwe urakuwa miti 50 ya maembe imihade na mitio yathondekwo wega na yarorwo wega o muti ni uraciara maembe 1,000 maembe 1,000 ri o iembe ri ona ndukirihe shilingi ngiri ona ndukirihe shilingi 10 kana shilingi 15 o mwaka ndoraga ngiri ciaku 500 nginya ngiri 700 ona ndukirute makurio ni nyoni utigirie shilingi ngiri 300 kana ngiri 400 kambuni ya Rimavest hindi iria
waruta deposit ya kuigithia ndukaigithie mugunda utari na matunda tondu migunda yothe yari mavest ni mihande matunda uka umuthi kana hura na beo ya thimu waranire na director wenda kuigithia mugunda ikemwe ni shilingi ngiri 50 wenda kuigithia 50/100 ni shilingi ngiri 99 kabuni ya Rimavest niyo kabuni ya iki irendia migunda mihande kindu kana migunda mihande matunda wiyo erekagima riu ona ihenya oria kwahotekeka actually brought cia mbere iria ciredio ni Rimavest cia 50/100 ni brought 40 wiyo eretha ici ona ihenya citana hurio ugyuka ukore gutire nayo migunda ikemwe iria ihotha ici ni ka 30 wihuririe ikangima toria ni ndihuririe ugure mugunda wina matunda wanjirie kuona faida hau hau kayaro kurathima kayaro gwika maundu mega nyitanira na kabuni ya Rimavest wegere na mugunda asanteni.